Cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Arũmĩrĩri a Eddie Ndiritu nĩ matambũra mũrata wake wa hakuhĩ ũgwĩtwo Bernice Sorani nĩ ũndũ wa ũrĩa atigĩrĩire atĩ Eddie Ndiritu has had a good time kũrĩa USA. Video nĩ ĩkoretwo ĩgĩtambio ĩkĩonania Eddie Ndiritu akenete mũno, even dancing, na kuonania akĩ interact na athũngũ bũrũri ũcio wa USA kũrĩa arĩ na ciana ciao na Samido. Fans a Eddie mathiĩ na mbere gũkindĩra atĩ Eddie ndagĩrĩire gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ, kuona arĩ USA nĩ mũkenu mũno, na kuona arĩ bũrũri ũcio Karen Nyamu ndareka maũndũ ma kũmũiguithia ũru ta gũpost mbica na video ciao makĩrĩ na Samido. Eddie Ndiritu na mũrata wake Bernice Sorani marathiĩte ona Sunday out mall cia kũu America, na ũkĩona video ici nĩ ũkuona Eddie Ndiritu ararĩ mũkenu mũno. She was enjoying herself, she was enjoying her time. Fans also noted atĩ kuma Eddie athiĩ USA, Karen ndakoretwo akĩikia video na mbica ciao na Samido, na ndakoretwo akĩrũmĩrĩra Samido ta ũrĩa arekaga hau kabere, kuona over the weekend Samido nĩ arathire kũrĩa Naroko, kũrĩa araugire nĩ arakorirwo akĩnyitanĩra na famĩlĩ yake na arata, na arakorwo agĩikia mbica icio gũkũ nenda-inĩ, na nĩ ũkuona matiragĩthiĩte na mũndũ ũgwĩtwo Karen, kana ũrĩa fans magĩkorwo makiuga Karen ndanakorwo akĩrũmĩrĩra Samido. Mũndũ ũgwĩtwo Eddie Ndiritu, she is enjoying her time, she is having a good time kũrĩa USA, na most of us, we are here for that. Make sure no turn on your notification na subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tucemanie in our next one.